Aikari meyumĩrĩtie gũthimwo na kũrigitwo mĩrimũ ya marũngo ĩrĩa kaingĩ ĩrehagwo nĩ heho, harĩa namba nene manyitĩkanire gũkorwo na mũrimũ wa arthritis. Athagania a mĩhang'o ĩno makiuga namba nene ya arĩa maikaraga kũndũ kũhehu marĩ na mĩrimũ ĩno. Na muoroto wa gũkorwo twĩna mũthenya ũyũ wa orthopedic nĩ gũkorwo tuonete thĩinĩ wa community kwĩna mathĩna maingĩ na makĩria mũno mahinda maya ma heho. Mĩrimũ ta arthritis nĩ ĩrehagwo mũno nĩ heho. Ona ningĩ nĩ tũcokete tukona kwĩna andũ angĩ mũndũ agire na accident akĩaga kũhona wega, na nĩkĩo tũrametĩte moke mũno nĩ mandagĩtarĩ manene na nĩguo tuone ũrĩa mangĩteithĩka. Mũingĩ ũthingatĩtwo gũthũrimagwo mĩrimũ ya marũngo rĩrĩa mũndũ aigua agĩturwo, kuona mĩrimũ ĩmwe nĩ ũgwati mũnene harĩ mũndũ, harĩa ona ĩngĩcũngĩrĩria mũndũ onje. Mũndũ angĩigua ena thĩna o ũrĩa wothe angĩkorwo enaguo wa joints, aga seek treatment, akoya ikinya ya gũthiĩ thibitarĩ na kuonekana tene. Mũndũ aigua na thĩna o wothe oke thibitarĩ na nĩgetha tũhote kũmũthuthuria tene mũrimũ ũcio ũtanazidi. Arĩa magunĩkĩte na ũrigiti ũyũ magĩtarĩria mĩnyamaro ĩrĩa matũngĩtio nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanĩte na heho ta mũrimũ wa arthritis. Ngoretwo na thĩna wa kũgũrũ kuma haha hip joint gũikũrũka na thĩ, na mahinda maingĩ rĩrĩa kwĩna heho ndaruta wĩra hanini nĩ gũturaga. Rĩu ndakiuga njũke njethe ũteithio gũkũ. Nĩngoretwo na thĩna mũno wa mahĩndĩ, koni spinal cord, magũrũ, kaigua na ndũngĩhota rĩu gũthiaga na mĩtĩ na ndiathiaga nayo tene. Morĩtie arĩa mangĩkorwo na thĩna wa marũngo kwaga kũmaĩrĩria na kuoya ihinda rĩa gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ kwamũkĩra ũrigiti mbere ya mũrimũ ũcio wĩhĩrĩirie mwĩrĩ-inĩ. Nĩ ngwaji mũndũ o wothe onake ũraigua thĩna onakorwo nĩ kanini atĩa, ndũgetigĩre kũmaĩrĩria gũikara kũu mũciĩ. Mũndũ athiĩ kũgĩa na mĩaka kuma 50 to 60 nĩ aranjia rĩu kũgĩa na thĩna wa magũrũ kana wa magũrũ gũthiĩ, na nĩ wega mũno mũndũ aigua kaũndũ ta kau akathiĩ thibitarĩ agathimwo nĩguo akamenyekana exactly nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.